Gĩcigo-inĩ kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ kũmwe gwa kũrĩa kuonekete andũ makĩyumĩria na gĩkĩro kĩnini kwamũkĩra njanjo cia COVID-19, thĩna ũrĩa ũragiritanio na ndeto cia mũhuhu iria ikoretwo igĩtambio kũhĩtũkĩra mĩtambo ngũrani ya ũkinyanĩria. 11,308 ndio wamepata second dose wamecomplete, ambao ni 12.3% of our population, ambao nimesema target yetu ni 115,035. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra andũ nĩ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa mwagĩrĩru, thirikari ĩkĩũrio ĩhĩtane na arĩa maratambia ndeto ici cia maheni na gũtũma andũ marege njanjo. Na mtu hata anaweza shtakiwa kama atakuwa anapotosha watu, na ndio nasema hizo restrictions bado zikuwe zitawekwa ili kuhakikisha zile jumbe zenye zinaenda kwa wananchi ni zile zenye ni za ukweli na zenye zinafaa. Kanjũ ya magavana nayo ĩrenda thirikari cia kaunti ciĩkĩrĩre mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ bata wa kwamũkĩra njanjo o hamwe na kũmakinyĩria njanjo ici matũũra-inĩ. Create awareness on safety of vaccines and increase the vaccination campaigns to reach a wide coverage including those who are seeking booster doses. Nginyagia rĩu dosi milioni 10,310 cia njanjo ici nĩcio iheanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, andũ milioni 5,900 arĩa mahetwo njanjo ĩmwe, nao acio angĩ milioni 4,300 arĩa mahetwo njanjo ciothe. Harĩ arĩa mahetwo njanjo ciothe, andũ 23,939 nĩ mahetwo njanjo ya gwĩkĩra icio ingĩ hinya wa gwĩtiria marũrũ ma COVID-19. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũthemba wa COVID-19 wa omicron, gĩkĩro kĩrĩa mũrimũ ũyũ ũratamba nakĩo kĩrĩ o igũrũ, mathaa-inĩ 24 gĩkĩrũgamĩra harĩ gĩcunjĩ kĩa 25.6 harĩ igana, thutha wa andũ angĩ 2,216 kuonekana marĩ arwaru. Everyone to be more vigilant and cautious as we go about our daily activities. Ciana cia kwambĩrĩria mĩaka 15 nginyagia 18 na atumia aritũ nĩ gatagatĩ ka ikundi cia mwanya iria thirikari ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ ciaheo njanjo cia COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.